Kwaihi dari asumigiri, famiri chisiri sikoreto dumaine, dudamai kusia duawere, ariama kuire na jiranya kiriga, sesanini ya foridi ya wanguru kesiko ineke obu geke ya moya. Omothi ya duwa famiri isi maro kire nyobaini ya kuiga mere ya kirugoya, metere ya ududhuri ya wamere ya edua utafanio, neguwa mamenya nekegi ya sogiri kusia ere ya ya. Uri awe uweke tage kwa tage eke. Arumerero oero ikinyare reale agere ira. Netondo. Nogo uke mundo onge. Ekuwa uge kwa tage u. Netondo negeko kena ruo. Degwa demo hinyere kumono. Nego tigo ni mwana watu miaka 28. Nani maru gata rere. BBI. Na BBI no irenda kudhondeko. Ego kudhondeko wate aikorofoli si yao. Nisi hilo rakasiana. Mudhurimi wa mere wa thirikari Johansson Odur newe ugutafanagia ududhuri ya uyu akiugairi ya yaani maurete thakame thiini wa mitwe yao na uguo matiakuire kumana na murimu wa COVID-19 ta uria maabitha wa borithi makoretwo makiuga. The body, there were some injuries externally which were extensive but they were not very deep inside. There was cyanosis, an indication of someone who lacked oxygen when died. Oria postmortem muyeko na rĩu yonania nĩ ta kũhũrwo ũguo nĩ tondũ ena bleeding thĩinĩ ararĩ na bleeding thĩinĩ wa nda yake na moko na magũrũ na nginya kĩongo kũrarĩ na bleeding ya gũkorwo kũhũra hũri kũhũrĩtwo wona wanyitwo ĩ ona ĩkorwo nĩ ũiyĩte toro station ũrokio igoti-inĩ ũtuĩro kĩo kĩoho no tĩ kũhũra. Tari joni ya hulito juu maithi ya dhaa, kiongo githeri. Mwona, getara emwe igere idatu, inya, idano, idatatu. No dhirikari, nero merire kihoto, ange koro mwana wa mugiyeki, nuwata ya ukoro wa kihota kudhie, matu ili atelere, ona dhirikari ino, dwe kutu ina dhirikari, nana mwono. Kurigana na Odur na gukorwa ya eri makwira ni udu wako wa gari era, kana koro ni mahulio na kido gituhu metue, Odur ya ugutuitha ni omo na ududhuri ya ware kerera. So there are two possibilities here. One possibility is the die from injuries, the police station. Or the other possibility is because I was told that there was overcrowding in the cell and there was a stampede. Kumari sero na gukure kwa gitere era, undu wakeri no gukorwe ni turona mari mavure no mwena ine wa family ya John Jeromurio kina Martin Musyoka makinyeriri ati adone kura go moragirwo kuona makoreto magithirukie mate ko yo horo mukinyaneru niete ndeta mutumia wake ni ngoigwa ngihinyiririka na itare nginya na thayo thini wa ngoro yakwa ni tondu ni atutiga oro uguo na tikurwara na takorwo ni kurwara kungiri undu unge andu mangira koreto maritie ona kana makamenyera riu ni moritie thirikari kuhanyuka kurikiriria uthuthuria na gutacukiria makinya make watho aria matabanirie ikuo ici handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga jitagwo Wainaina wa Kĩariĩ.